sana Reverend. Asante sana. Goheka nyaugeithie mwiroreri. Nigucokia ngatho muno ni tondu wa mweke uyu uhete nigetha nyingire thiini wa Kiheo TV na nigetha tugie na mweke wa kurunga mairi na matatu megie uhoro wa mbeu njithi ikuranite undu uria ni undu wa goro muno na wa bata muno thiini wa matuko maria turatura ni tondu wa mathina maria turona thiini wa society. Toguo maigua mwiroreri wakwa njitagwo Elijah Gacunga mutungatiri wa kanitha wa Anglican na ihinda-inĩ rĩrĩ ndiratungata itura ria Githurai kanitha wetagwo ACK Shalom. Karibu sana. Asante sana. Thengio ni gukorwo ugituhe kanya ga gukorwo tukiaraniria hamwe nawe na nigetha tuhote gukorwo ona tukiaririria uhoro wigie mbeu njithi na nigetha mahote gukorwo onao magikurana na mathina mbere na miturire yao uria kwagirire. Tukiambiriria no hote gukorwo ugitutariria uhoro wigie mundu gukorwo agikurana. Ona thengia wa gukorwo ati turariria mbeu njithi ri gwikurana ni kuga atia? Thank you. Gwikurana ri ni kuga atiriri ni witaukitwo ukamenya we wiu kiambiriria-ini ni uramenya we wi muiritu kana we mwanake ni uramenya we gitumi giaku gia gukorwo guku thi na ni witikirite kumenya maundu maria mangituma urugame na maundu maria mangituma ugwe ni urahota kumenya ati ndugutura haria uri umuthi unini waku ni ukuhitunyo ukinya handu hituke aciari aku ni magakinya handu makorwo tio marathana na maratha makamuturire-ini waku kana marakuhe maundu maria marabatara koguo ni urahota kwiciria uhoro wa rucio rwaku uria rugaikara no ukambiriria kuwihaririria ni tondu wa rucio ru rwaku no ukambiriria kuruona rugiuka rugikinyanagira ukahota kweherania na maundu maria mangigirio kinyirire rucio ru urenda kuona rucio muthenya matuko maria meguka ma muthie ma hau thutha-ini na ukahota guthura maundu maria mangihota gugutirira nigetha ukinyirire maundu macio uraigua nimo ungienda ugakorwo ukitwarana namo kana ukiririte namo matuko-ini maria meguka. Thengi muno makiria riria turaria uhoro wigie mundu gukorwo agikurana kana mbeu njithi gukorwo mekuranite ri hihi gwikurana guku ri ukoragwo gukiambiriria riria mundu etauko kana emenya kana mundu no ambiririe gukorwo agikurana at a certain stage in life no korwo gitutariria he handu akinyaga nigetha mundu ahote gukorwo riu ni arekurana ni aremenya kana mundu abatie gukorwo akimenya kuma o kiambiriria? Thank you. Njuge atiriri muturire wa mundu uria uhana ri ni ati mundu obirwo ni Ngai na muhiano wa Ngai na Ngai ahana atiriri atwiraga niwe ithe witu is our father na kihumo kia maundu mothe Ngai ucio ri uria twitikitie ri especially for us Christians ni atuheaga manyuo ya kumenya muturire uria tungitura na turatura muturire ucio ni undu wa gitumi kiriku na macungiririo ma muturire ucio ri mangikorwo mahana atia tungiutura kuringana na uria mahana uguo ni ta kuga atiriri muturire wa mundu ri ni thafari kana no tuge number 1 muturire wa mundu ni thafari is a journey na thafari ya mairo ngiri imwe ri yabagiria na ikinya riri from haria mwana aciarwo niho mwana ambagiriria thafari ya gwikurana uguo ni kuga moko-ini ma muciari wake muciari wake ena wira munene muno arabatara kuruta tondu ndoraga muciari wa mundu toria murimi athiaga akahanda mbeu mugunda ethaga thumu agaitiriria agetha akorwo gutire na mai ageciria uria mbeu iyo ngigia na mai agacoka agekira mulching kuria kurabatara ni undu wa urugari nigetha mbeu iyo ikure kuringana na uria yagirire uguo ni kuga atiriri thafari ya mundu ri gwikurana ri yagirirwo ni kwambiriria hari muciari kwamba gutaukwo responsibility yake kana wira wake iguru ria mwana ucio kiu nikio iyo niyo ikinya ya mbere na ria bata muno noguo ni kuga ati ta muciari
ukiambiriria kurera mwana nwagirirwo ni gukorwo onawe wikuranite that role kana wira wakwa ta muciari ri ni uriku tondu twina ciaria mithemba mingi muno today na nie ngeciria ta mutarani ri ngoragwo thutukanitie aciari na ikundi cigana na ikundi inya gikundi kia mbere ndigitaga gikundi kia giraffe kana ndwiga ni gikundi kiria ndwiga ingingo nene muno ni hota gukinyira its overreaches kundu kuraihu muno nigetha ihote kuria kana gukinyira kindu kiria renda muciari ucio overreaching parent wira uria kaga ni hingo ciothe ni imaga mwana space ya kumenya thino ni ri thina ya kumenya thino ni ri ruo ya kumenya thino ni ri gitumi gia guthura maundu tawe mundu kiumbe tondu muciari ucio agwikagira maundu mothe mari urabatara ugikinya ni gukura ugekoraga uturaga wihocetie mwiciriri-ini wa baba wanyu kana muciari waku maundu-ini ta macio muciari wa keriri ndimwithaga muciari muthemba wa nyoka tondu nyoka ri i character fulani nyoka ni nyamu ya mwanya muno of course ti ciothe no nyoka nyingi ri yarekia itumbi ri ni kuma yuma gegathie uhoro wayo na itumbi riu cigakinya ki igakinya muthia na twina aciari mahana uguo muciari ucio aciara mwana kuma hau wira wake ni wathira tondu ringi busy mawira-ini make kugagathie mawira-ini make mwana gatigirwo muiritu wa wira kana undu wa muthemba ta ucio mwana ucio ni agikuraga akiri na mathina ma mithemba iganona ni agaga kindu gitagwo identity kana uhoro wa kwi position kumenya nie ndi wa mutu nie ndi na nie njagirirwo ni guikara muturire ohana atia tondu hingo ciothe akoragwo na mugeni muturire-ini wake na nikio ni wonaga twana tu ni tukoragwo twi very insecure thini wa miturire yao na ngi ni ugakora ringi ona muthuri ni ageire mwana na mwana ucio aciarwo ndari ahota gutikia ni responsibility iguru ria mwana ucio ucio nake no ndikimwitaga muciari wa nyoka koguo mwana uria nake ni arakura ena wathe wa kumenya atiriri wira wa mundu rumeri ni uriku thini wa muturire wa society na wira wa mutumia ni uriku thini wa muturire wa society koguo maundu macio magaikara makiringa makiguthanaga mundu wa gatatu ri njuga ni muciari muthemba wa muruthi muruthi ni territorial creature ni nyamu ikoragwo na itura riria ikaraga na ikarirangagira wega muno nyamu iyo ri andu aria mathomaga uhoro wa zoology matwiraga atiriri muruthi ungiciara kana ga kiume rimwe muruthi ucio wa jamba ni uguka urage kamuruthi kau tondu ni wiguaga ta wagia na competition kuma hau no ugika research ciaku ni ukuona maundu ma muthemba ta ucio na ni wonaga hari muciari wiguaga mwana ni aramuhe undue competition thini wa resources iria nacio maundu maria namo koguo ukaiguaga atiriri mwana uyu ri ni tara oya mahinda makwa na ni aroya space yakwa na ni aroya mathaa makwa gukira uria agirirwo kukambiriria gucindana na mwana waku iguru rigie maundu maria ara demand muturire-ini waku na koguo ria mundu ekaga ri ni kuya mwana uyu ukamutwarira showe ukamweheria haku so no amenya mwana ucio ni ambiriria gukura na deficiency mundu wa gatatu ri muciari wa gatatu wa kanari ni mwitha muciari muthemba wa nguku nguku ni njega na ni kanyamu kanini gatuika ni kanyamu karia gatari hakiri muno no ndiciragia ni andu imagination no hakiri ciegie muturire wako ri ni nene muno tondu nguku iyo yarekia itumbi ni irigitagira nguku ithiaga ikahuria ikariiga handu igacoka ikarekia matumbi mayo handu hamwe yarikia kurekia matumbi mayo handu hamwe ri igacoka ikamakomera na makomera ni irutaga njoya
nigetha imahumbire magie no rugari wega igacoke kama komera 21 days itari na shift yumage karuhura huria hau igacoka igaikarira matumbe mayo ciana yarikia gucarikia matumbe macio ri ireraga twana tu step by step kana kare gatarahota kwiyethera ikoya kagunyu igakanengera ikoya kafefe igakagutha igaka reduce to size ya mumero wa gacui kayo igakanengera. So that is the first step. Muciari gwikurana ni ikinya ria mbere ria kumenya uria turarera ciana citu. Oh wow. That is the first step. Undu wa keri ni ati muturire wa mundu ni tarugano. It's like a story. Yes. Na riu ri hindi yothe mundu arandika rugano ri na hihi no andika compensation kombo githukuru na insha na no abataraga gwikira nyamu cietagwo misamiati na maundu ta macio cia gutuma rugano ruu rugie cama ati ona mundu uri uraruthoma ri ni ararukenera. Ni wega nake mwana agikura akamenya mucurire wake ohana rugano wathie kwambiriria kwandika sentence yongerere mahua maria wona wa miroro uguo kaigwa tiriri ona korwo kaundu gaka ndireka miario ino ndiraria meciria maya ndinamo maundu maya ndirerorera ona korwo manikuo haria king'ang'a-ini nie ndierija kamwana kanini ningukena na nditie ni tondu wa maundu maria manikuo haria mbere. Okay, koguo ni mwana kumenya ati muturire wake ni tarugano na rugano uria warwambiriria niguo wathiaga urikitie. Tene twaugaga atiriri ukandikirwo composition yandikitwo kana inja yambiriria atiriri muthenya ucio ri gukiura mbura nene ya kiboboto mundu umwe wari akorwo mwari na ngari akauga atiriri tukiruga ngari-ini riu iyo ni thabari ya ngari na kuhura waipa na maundu ta macio ucio ungi akauga atiriri o rimwe ri tugitua macoya tukiambiriria kwihumbira riu ni thabari ya macoya uria mbura yaitikaga uria yamuhehirie so rugano ruu uria warwambiriria ni rukadetermine kana ni rukuonania wega uria rukarikirira niguo. Thank you muno. Ni wahuti uhoro wa mwanya muno mutungatiri uhoro wigi parenting na ureri wa mwana wothe na nigetha atuike ati nie kuranite ugahe part a very big role muciari akoragwo agiplay thini wa muturire wa mwana na wa ugo wa bata muno ati muciari angikorwo wende kuranite no acungiririe mwana wake gukorwo akiaga gukorwo agikurana na waneana mihiano ya aciari na no nyende twariririe uhoro wigi muciari uyu ugwitwo a snake parent uyu nyoka na tondu aingi aciari ona this generation that we are in aciari aingi matina mathaa ma wikara na ciana ciao. They are these snake parents na buga ni cungariria mwana gukorwo akilaka identity and they are very insecure. Ketwariririe aciari aya maraturira ona muthenya wa umuthi gukorwo ati busy muno na wira wake mwana wake ararirwo ni muiritu wa wira ona ndai na mathaa ma gwikara na mwana angikorwo ni riria macemanagia toko ni Sunday peke yake na riria me kanitha tondu aumira kanitha toko ena appointment na he handu arathie ndai na mathaa ma gwikara na mwana wake na no acungiririe maundu mangi gukorwo magikora mwana uyu tondu ndai na mathaa nake no arauga ni wira ni maundu kuingiha tungihota atia guteithia mwana uyu dakalak the identity iria afate gukorwo enayo na dakage gukorwo agikurana tondu muciari wake ndai na mathaa ma mwana. Ni wega muno ni undu wa kiuria kiu na uhoro woredi ni uhoro muritu niguo tondu makituku maria turatura turarera ciana citu gatagati-ini ka mathina maiki mathina ma ki muturire economic challenges uhoro wa wagi wa mbeca no uhoro wa tamaa ya mbeca ni wega twambe tuye hena maundu macio meri hena wagi wa mbeca
na hena tamaa ya mbeca. Mwaka wa 2006 hari uhoro ndonire thĩinĩ wa TV in one of the international media houses, muthuri wetagwo Michael Gosney arũgamĩrĩire 2 automotive companies worldwide as a CEO. Koguo arĩ mũndũ wathondekaga mbeca nyingĩ mũno. Na thiĩte university ĩmwe kũrĩa bũrũri wa Amerika, akĩũria atĩrĩrĩ nĩ mwanake ũmwe, na rĩu rĩ, tondũ we nĩ wonaga mũcara mũnene ũũ rĩ, nĩ mbeca cigana mũndũ angĩona cigane? Na no korwo nawe ingĩkũria ndiũĩ ũngĩnjokeria atĩa. No acokirie na njĩra kinya ũmũthĩ ĩtũraga ĩ haha, akiuga atĩrĩrĩ, of course yaririe na gĩthũngũ, akiuga just a little more. Just a little more. Orio, how much money is enough? Akiuga just a little more. Na korwo kũrĩ kĩndũ kĩohete andũ aingĩ, nyongerere o tũnini tu, hĩtũke o hanini haha ndĩ, tondũ rĩu nĩ ndĩraingĩrire kĩrathi kĩa millionaires, ngĩtaranĩrio na kĩrĩa kĩna gĩkũmĩirie millionaires. Ndakũmĩria ndaranĩrio na kĩrĩa kĩrakinyia magana ma millions. Ndakinyia hau ndaranĩrio na kĩrĩa kĩna billions. Tondũ rĩu nĩ ndĩratwaraga V8. Rĩu nyone nĩ ndagĩa na kayach kũrĩa Mombatha. Ndakinya kũu rĩu nĩ niĩ. Rĩu ũgakora hingo ciothe tũikaraga tũgĩcenjagia matanya na tũgĩcenjagia mũtaũrĩre wa success kana ũgacĩru. Atĩ ihinda rĩna wataũraga ũgacĩru ta atĩ nĩ kuuga ũũ. No waikaikara wona ũrĩa andũ marekanga maũndũ, ũkambatĩria gĩkĩro kĩa ũgacĩru, ũgakoraga ndũgacĩrĩte. Tamaa twĩragwo nĩyo yatũranirie hiti. Hau nĩho tũrĩ. Na andũ aingĩ arĩa ũrakora matirahota kũrora ciana ciao, ti atĩ matingĩruta wĩra ũhote kũmahe nyũmba ya gũikara, kũmahe irio na gũthomithia ciana icio, no nĩ kĩrathi makĩria mũno tũretha. No tũretha kĩrathi tũgate mũtũrĩre wa ciana citũ. No ririkane wega atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Koguo ũngĩaga kũrera ciana ciaku wega, in fact ũcirere ikĩre harĩa we ũrĩ, nĩ kũhũthĩire nao matikakũrora ũkũrũ-inĩ waku. Na ciana ici rĩ nĩ ciguaga wega, cikauga atĩrĩrĩ, niĩ ngũtungata mami tondũ athiaga na nguo ĩmwe, ngũtungata mami na ndĩmwakĩre nyũmba tondũ andereire nyũmba-inĩ ya ndoro. Niĩ taniĩ nĩguo njĩkĩte. Tondũ niĩ ndarereirwo nyũmba-inĩ ya ndoro, ndakinya form 4 na ndahĩtũka ngĩremwo nĩ gũthiĩ university tondũ kwarĩ na andũ angĩ atatũ marĩ secondary, so it was not possible. Ndirikanaga baba witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu we mũriũ nĩ waigana, thiĩ Nairobi na nĩ ũkangua na icindi. Rĩrĩa ndirikanaga ciugo icio nĩ njiguaga gũita maithori, tondũ andũ ma Nairobi ndanahe nyũmba ya gũikara, ndananjethera wĩra. Hihi nĩ anjĩra hena mamaguo ũikaraga Nairobi, no tiga ũguo rĩ, wĩtĩkio wake rĩ na ciugo iria anongoreria ngiumagara rĩ, no ta iria ciarongoreirio Ibrahim akiuma the Ur of Chaldees, akĩrwo thiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia na nĩ ngagũtua mũndũ mũtĩĩku
wa ndũrĩrĩ nyingĩ niguo Ngai amwĩrire akĩmwĩra I will prosper you nĩngakwandandũra nĩngakũrathima but umagara icio nicio ciugo iria baba anjĩrire kuhe confidence rĩu njoke harĩa gũgũcokeria kĩũria ati number 1 ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twĩnamo tũtinie merirĩria maitũ ma gũkinyĩra ũcio tũrona mbere itũ cut down our appetite to reach the person ahead of us ucio niguo horo ũrĩa wa mbere na wa bata mũno ũndũ wa kerĩ na niguo ngwĩciragia ũngagĩrĩrwo ndeciria ono ũngĩagĩrĩrwo nĩ gũkorwo wĩ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũririkane ũyũ nĩ wĩra naguo ũhetwo nĩ Ngai wĩra wa kũrera mwana waku nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai koguo rĩ woe ta wĩra ũrĩa ũkĩraga ũkaroka uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkoragwo na mathaa ma kũruta wĩra rĩ create time cia mwana waku angĩkorwo nĩ ũthomaga nĩgetha wĩ refresh na wĩ yongerere mayũ ma kũruta wĩra nĩ wega wĩ refresh na wĩ yongerere mayũ uthome na wĩrute kwĩna site nyingĩ mũno iraruta andũ how to do good parenting ikoguo tondu nĩ wĩra right ũndũ wa gatatũ na nĩ wa bata I mean thĩinĩ wa kũrora tarĩ wĩra sacrifice tondu ndĩrenda gwĩciria ũmũthĩ ũkĩroka gũkũ studio he maũndũ maingĩ mũno wĩhatire auga ndikwamba gwĩka ũũ maũndũ maya ngũthiĩ gwĩka ndarĩkia show yakwa so nĩ wega ona ithuĩ tũhota kwĩhata maũndũ mamwe marĩa maratũma twage time rĩ kana twage mahinda rĩ nĩ ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ ũrenda kwamba gũthiĩ kũnyua kahũa na mũrata waku na andũ arĩa makinyuaga mũcuba nĩ ũrathiĩ kwenda kwamba kũnyua mũcuba na arata aku ũgĩciria ũranyua mũcuba ũmwe ũkanyua 2 3 4 ugakinya gwaku thaa 5 koguo mwana ũrĩa ndarĩ na mweke wa gũkuona koguo gatuĩka stranger mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũrĩa so you must be very intentional thĩinĩ wa ũreri wa mwana waku no menye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũhete mwana waku gũkũrorera rĩ na ndĩrakenio mũno nĩ gĩthomo gĩa CBC rĩ nĩ gũgũteithia aragũteithia wĩra wa kũrera mwana waku no wĩra ũrĩa read wa kũrera mwana waku mwana ũcio etaũkwo amenye nũ amenye kĩhumo gĩake nĩkĩ andũ ao values ciao cikoragwo ihana atĩa weta mũkristiano mũciari tũrĩa kĩo kĩake kiuga thĩinĩ wa Deuteronomy 6 atĩ na mũkaruta ciana cianyu maũndũ maya ma kiugo gĩkĩ na Deuteronomy 26 mũkaruta ciana cianyu maũndũ maya ma watho wa Ngai ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhe wĩra ũcio nĩ waku wambe woe ta wĩra waku before woete ta wĩra wa mũndũ ũcio ũngĩ ũguo nĩ gũ create time na nĩ ũkuona mahinda tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũtarĩ rĩ nĩ magwĩka maũndũ marĩa matarĩ kĩene mũtũrĩre-inĩ witũ koguo ũreri angĩkorwo ũreri nĩ ũndũ wĩna kĩene mũtũrĩre-inĩ waku you will create time you create time thank you you will create time angĩkorwo ũreri nĩ kĩndũ ũroya nĩ kĩndũ kĩna kĩene nĩ ũgũkorwo ũgĩ create time na wauga nĩ wĩra mũndũ ahetwo nĩ Ngai nĩgetha akorwo akĩũruta koguo mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩoya ũreri na ũhũthũ amenye nĩ wĩra ota wĩra ũrĩa ũngĩ a create time ya gũkorwo akĩrera mwana wake rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ũreri ndingĩaga kũhutia ũhoro wĩgiĩ aciari arĩa makoragwo me very strict na kaingĩ tũiguaga ciana ikiuga mũciari wakwa ari very strict na kũhĩtũkĩra mũciari gũkorwo ari very strict nĩ ndathomire kana nĩ ndamenyire ũhoro wĩgiĩ maheni because the parent is very strict so your survival tactic ya gũkorwo ũgĩikara na mũciari ũyũ ari very strict one ũkamenya maheni ũkamenya kũhenania uga survive na maheni
na I don't think gukorwo uri authentic wita mwana kana wita mbeu njithi it entails gukorwo mundu ari na maheni to authenticity ni attribute cia gukorwo uri genuine gukorwo uri honest na maundu ta macio riria turari horo wigi ureri tutarire horo wigi aciari aria makoragwo very strict ati mwana waku ungiona kindu kana nieka undu kindu kia mbere ni makofi ni kuhura mwana ni kumunegenia ni gwika ati mwana uyu akoragwo agikara na guoya ati ona ndangihitia na ni mwana ndangihitia no agaikara muturire wake akimenyaga ati no henanirie nigetha ndikanaigenio no njikiri undu muna nigetha ndigekwo undu muna ndikahurwo tugeriria uhoro wigi aciari na uhoro wigi gukorwo mari very strict nigetha kurigiriria nigetha mwana atuike ni authentic ati ndarahena ni they are honest they are genuine tugikatia. Thank you. Jugia terere hari maundu matiganite maria macungagiriria muciari gukorwo ari gamu na muciari gukorwo ari atari na feelings cia mwana wake na maria matuma muciari akume mwana wake na gikiro gitagiriire thiini wa uturo undu wa mbere ri ni maundu maria marito ma muturire maria aracamania namo thiini wa muturire wake either marionire agikura tondu ringi ni onire muciari wake ahana goguo arerirwo ni muciari ngati koguo ageciria njira iria ya kurera mwana ari no iria nie ndonire hindi ndakuraga akariganirwo atiriri maundu na matuko na mahinda ni marathie macenjetie exposure ya area ciana iria turarera tha ici marahitukira ri ni marakorwo mamenyete maundu maingi muno na ni marakorwo makimenya rights ciao na maundu ta macio kuko mwana ucio ri ni kwambiriria kugia na uhoro wa ku reject kana uhoro wa guthura muciari na njira itagiriire gukira uria tene kuonekaga tari njira ya kuheana discipline so that is number one. Number two, kira kiratuma aciari matuike so mean ni gukorwo maundu maria marahitukira ni maritu na kuria nja koguo njira imwe ya guiturura ruo na thina na frustrations cia maundu maria marahitukira na kuunja ni haha kwiragwo runagira haria hahuthu niho koguo ri haha he mwana uyu ri niho onaga atiriri marakara na mathire maria mothe atinda namo ni akumirwo wira-ini ni agwethaga mbeca ndanaciona maundu maya na maya ni mahanikire frustration icio kana marakara macio na maruru macio na mathire macio ri ukagwitirira hariki hari mwana koguo mwana agatuika atiriri niho hau niho haria mwana ari niho okaga ku offload na kwiiturura neitururaga na njira ya gukuma mwana kumunegenia ona rimwe ri kumuima indo iria arabatara so mundu uyu ri niagirirwo ni kumenya atiriri number 1 mwana tiwe gitumi kia mathina make na kuria nja number 2 twitikire aigeitu thini wa society na andu aria mara analyze uhoro wa psychology ni marauga atiriri gatagati ka andu 10 ri ana kiongo ti kiega you get mena mental ill health riu koguo andu aya mena thina mundu thutha wa ihinda rigana ona ugetha murata tondu niyo njira iria huthu murata ungihoka ugathii ukamwira maundu maria mothe marakumakia maundu mothe maria marakurakaria thini wa psychology tumitaga debriefing ugetha mahinda ma kwiiturura mundu anginyua thumuri aheagwo kindu gya kumuteithia gutahika kana kuruta thumu ucio thiini wake tumitaga catharsis ni wega kugia na ihinda na mundu ungihoka ati no atuike mai maku kana karia gaku hindi iria uraigua meciria ni marurire ugathii ukamwira nie ni ndakarite ni undu wau my boss ni arandwarithia maundu ta maya mukaria ukahucuka ugithii gukora mwana waku ri uramukora wi ithe
kana uramukora we nyina nduramukora we muborithi ugirwo ni OCS nduramukora we sales person ugirwo ni manager wa sales kana operations manager nduramukora we mundu urathie tari riu kurwa bara iria utanahota kurwa kuria wira-ini muthenya undu wa gatatu uri uratuma andu makorwo mena mathina macio ni uhoro wa unrealized dreams and ambition na makiria tiari makinyia miaka 38 guthie miaka 40 kinya miaka 50 tumitaga midlife crisis hindi yo niguo mundu ara compete nigetha one ni agura kamugunda ni akanyumba ya kuiga andu ake na ringi ona ndari aragia na wira stable kuko frustration icio ri na cia konaga korwo ndiari na ciana ici ndathomithagia ri toko ningirari na nyumba ningirari na nyumba yakwa maundu maya mothe riu ingiri namo koguo ri onaga ciana ta liability ukona ciana tari cio gitumi kia mathina maku ni wega tumenye atiriri ciana citu tigitumi kia mathina maitu in fact ni future kana ni rucio rwitu ciana citu ni rucio rwitu uguo niguo ikienda kwira aciari tondu otherwise kiria wikaga hindi ria wakuha ciana ciaku cithondekaga kindu twitaga defense mechanism kana karuthingo na karuthingo kau no goke na njira nyingi muno karuthingo kau no goke tondu mundu arenda riri kwigitira kuma kuri we koguo ugiuka amenya mathaa maku ni makuhiriirie ni akuhura nyumba acoke athie study room akorwo kiri nayo kana metha-ini aikare hau ahingure mabuku make mothe ambiririe guthoma ugikinya is the best child in this world no makirikia gwika igeranio ni ukoragwe mutiro ukariga gwatiriri mwana ona ni gwathoma ri na niguo mwega ri niguo agirire ri niki atahotaga ku perform cukuru ndathomaga niwe ehithagira otoguo ugire ni magiaga na deceptive attitude kana roho wa maheni uria mahotaga kwambiriria kuingiria thiini wao agathondeka karuthingo kau aria angi kiria mekaga ri mamenya ni gukoroka ri mwana agathie toro ni amenya kinya thaa 3 thaa 2 itigitie ndagika 5 thaa 3 itigitie ndagika 5 agathie toro no nakorwo ndangorotaga akangorota niguo ukariga goka mwana murwaru in fact ugoka kuguthaguza mwana kanesawa ni kau ni karuthingo kirira karuthingo kare no macio no maheni karuthingo kare kangi mundu ekagirira ri ni ati ugikinya agagweterera na the best smile akorwo ni uhinguragirwo nyumba agathie akakuhingurira akorwo kwina gate kuhinguragwo agoka agakuhingurira agacoka agakwira maundu maria mauma kuo cukuru ona mamwe maria matakoragwo kuo agakwira uria mwarimu amwirire uria athomire wega and all that koguo kuma hau ugatura na mwana mwihithaniire we na mwana waku mwithigire ngurani undu wa gatatu uria mwana ucio ekaga ni kwihitha kuma kuri mathina macio na njira ya gwetha uteithio kuma ikundi cia ciana iria mararererwo nacio thiini wa society koguo mundu ucio ni eguthie ethe imwana iria cieko na iritu aria meko akorwo ni manyua bangi egwikora akinyua bangi yo na makamwira hiyo ndio shida uko nayo chapa ikiroro vuta ingwa maze kuna venye wahota gwikora riu ukona mwana ucio ri ni ambiriria kuhuthira ndawa cia kurevia kana ugakora mwana ucio ri akorwo ni akinyite teenage ri ni atuika sexually active tondu riu ni arona safety kairitu kau gathie na kuu kimwana kiria giothe kina kuu giakera I love you you are beautiful ni ndakuona ni ndiraigua tuthongori twakwa tukikuhaguka ukona kairitu kau ni keheana niguo na gatire na thina in fact
gakenaga muno tondu kaiguaga na kuu njari niko gatamburikanite muno. She is a hero out there. Ni tondu kaundu kau gekaga na imwana ri gekaga wega biu. So kana kau gakorira maundu-ini ta macio. All right? Riu that is withdraw. Ugakionania ka withdraw kana nikeherera aciari biu. No ni urona kuria karathie ri karathie okorite ni kuhuthiire mwana ucio ka end up into the streets. All right? Tondu ni ukora mwana ona umite mucio wa itonga muno. No arakoma guku Nairobi rungu rwa Darasha. Tondu kuu ni araigua te free, kuu gutire mundu mukuhaga, gutire mundu murumaga. Na riu areciria kindu kiria kiega angietha muturire-ini ri ni thayo. Haria awonera kana wonera cuba-ini ya glue, hau niho thayo wake. Na riu iyo niyo thĩ iria ya goro na ya bata muno thiini wa muturire wa mucie mwana ucio. The worst ni mwana ucio ambiririe kugia na mental breakdown. Ambiririe ni undu wa kwimena kwaga self esteem. Mwana ucio ambiririe kugia na mathina ma mwiciririe na kwambagiriria na njira huthu muno. Mundu wetagwo Sigmund Freud ari psychoanalyst, ari mundu mutaaramu wohigiriire muno horo wa mwiciririe wa mundu. Akianalyze horo wa iroto ri na ni tene muno ri augire atiriri kiroto ri ni matigari ma meririria ma muthenya. Na wanona rimwe ndikiwe kana we wanarota ni ndakirotaga tondu ndagikurire thina-ini muno. Ugakorwo kire ingiona gukiura mbura ya mbeca nyonganagia mabeca ngikiraga ona makunia-ini ugekora ni gwakinya hindi no wakoma ungorotete uguo karoto karia gagoka ukongania mbeca akorwo no weciragia no ucige bengi ugithii guthie bengi ugokira wageragia gukoma ukageria gwikunikania na muringiti nigetha wone kana ni ukurota urote ringi kana wa ruboini ria kirauga atiriri geria ringi ukageria nigetha wone kana ni ugwika atia kana ni ukurota kiroto gikora na no urigicokera muthenya ungi tondu akiariugaga atiriri nona wina laptop kana machine computer ona kana thimu kwiri mungi ungihoria thimu ikwire atiriri itana horari before shutting down ni gwenda kwamba ku update softwares. That is the same concept iria Ngai ekirire thiini witu tondu meciria maitu ni amathondekete in such a way wakoma wagirirwo ni ku rest ndugokire wina anxiety nene rucio koguo ni updateaga riu kinjire ki update kifairo gitari ho kugira update fairo ya gutwara yaach na nduru wagura muithikiri kana ya kuhika na nduru wa kiss mode ugithie gutwara iromo because you don't have that experience anywhere. Kairitu gakora kana kamwana uhiki ugathirira hau. So is the balance of days wishes igituika prolonged hena maundu maingi muno ukoragwo kiririria no mekike. Of course ni ugiaga na mathina ma meciria wakigia na mathina ma meciria ri ukambagiriria kuona andu maragutengeria tondu maundu macio ni moreciria ati he mundu muturire wina thu nyingi muno kuona andu maragutengeria ukona andu marakuruma nikio ona mundu agithia kiruma na gabara agitanaga maundu maria mothe angihota gwitana kana anetwo tondu ni kwigitira aregitira na meciria make ni maramwira atiriri aya mokite no riu ri no ure ukirumanaga. You understand? Koguo nona maundu maya mambiriirio na kaundu kanini kamuciari uria urenda guthondeka atiriri nie
ndũngĩnja kagĩtara mũtwe ta mwana wakwa nĩ ngwenda ũmenye niĩ nĩ niĩ mũciari kũndũ gũkũ na gũtuĩka mũciari rĩ nĩ ta ngũkũ ĩrĩa ũheane ũrugarĩ harĩa harabatara ũrugarĩ mwana nĩ abataraga different critical needs ya mbere ĩtagwo survival nĩ kũrĩa kũnyua na gũkoma survival nĩ kuga atĩrĩ hatirĩ ũru ũngĩnina oro ũguo maũndũ maya ndĩ namo ya kerĩ rĩ ĩtagwo sense of belonging gũkũ nĩ gwitũ ũyũ nĩwe baba ũyũ nĩwe mami ici nĩcio indo citũ mbeca cia baba nĩ njega tondũ nĩ cindeithagia sense of belonging ũkaigua atĩrĩrĩ wĩna ka ũrugarĩ ũgĩtwarana wĩ ũrĩa ũrĩ ũndũ wa gatatũ tũmĩtaga esteem kũigua atĩrĩrĩ ndĩ wa bata alright na ndirĩ kĩndũ oro ũguo ũrĩa andũ maugaga tũhũ mũtheri gethegethege you know umbuthĩ rũitĩki mothe akauga atĩrĩrĩ niĩ hana ũũ ndĩ mũndũ wa bata na ndĩ mũndũ you know all that na ũndũ wa gatatũ I mean wa kana ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa I mean wa bata mũno thĩinĩ wa mwana rĩ nĩ atĩ mwana ũcio rĩ nĩ ekũhota gwĩtaũkwo na kũmenya mũtũrĩre wake guo mwenyewe angĩũhandwo atĩa alright maũndũ macio maigana mana mũciari ũngĩhota kũhe mwana ũyũ rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra niĩ ndĩ thoguo tondũ wamwĩra nĩ ndĩrenda ũnengererie thimũ ĩrĩa ĩ harĩa kũringana na ũrĩa mũtwaranĩte rĩ na wega ũrĩa ũmwĩkaga rĩ agateng'era agathiĩ akagĩra thimũ yaku harĩa he mũini wa rwĩmbo rainire rwĩmbo rwa goro mũno arauga atĩrĩrĩ niwe ũnjĩkĩte o mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno atĩ nĩngũkwambararia agacoka akauga nĩngwĩka atĩa nĩngũkwenda mũno nĩ ũndũ wa kĩ ũrĩa ũnjĩkĩte na ũrĩa ũnduĩte kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we wĩta mũciari rĩ ũratua mwana waku kĩ ũramũtua ndarama ya kũhũraga kana ũmwĩtaga ngui na ng'ombe he mũtungatĩri tũtungataga nake parish ĩrĩa ndĩ augaga atĩ ũngĩigua mũndũ agĩtana ngui nĩ ngui iria nyingĩ nacio ngoro nĩ ĩmwe yauma yote riũa nĩ gũcoka nĩgũcoke ĩtagwo mũtungatĩri Jackson Gaciĩ augaga ngui ĩyo nĩ ngui ĩrauma yote riũa nĩgũcoka ĩhake atĩa ĩcoke na angĩkorwo nĩ ũrahota gũikara na ngui ngoro-inĩ yaku ndũyũ nawe wĩ thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ maũndũ mayo mothe ĩkaga nakũ na nĩkĩo mĩario yaku ndĩngĩkĩagĩra so toxic mind toxic attitudes toxic imaginations icio nĩ ikũraise a toxic generation tũngĩenda kũraise an authentic generation ona ithuĩ aciari tũtuĩke authentic in our parenting. Amazing. Wow. Ũguo nĩguo ingĩhota gũcokia kĩũria gĩaku tiũka nĩ nda wacokia wega ona makĩhoro wĩgiĩ peer pressure na mbeũ njĩthĩ tondũ aingĩ mekoraga ona thengia wa gũkorwo atĩ hen maũndũ marekĩka matireciria atĩ ũndũ ũyũ ũngĩhota atĩa kũni affect mũtũrĩre-inĩ wakwa tuge wa thutha-inĩ angĩkorwo tũrerwo twĩke ũndũ mũna tũgathiĩ tũgeka na ũgekora mũtũrĩre waku nĩ wacenjia kumana na hau when it comes to making decisions ona matireciria mbeũ njĩthĩ aingĩ angĩkorwo mũndũ mũna nĩ areka nĩ ndĩrenda gwĩka angĩkorwo mũndũ mũna ena mbeca ndĩrenda mbeca ta icio ũrĩa areka ona ndĩrenda kũmenya nĩ atĩ areka I want that na ũgekora mbeũ njĩthĩ aingĩ they are not authentic nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya twarĩrie ũhoro wĩgiĩ peer pressure na mbeũ njĩthĩ. Thank you. Nĩ wega mũno njuge peer pressure nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra andũ arĩa angĩ kũringana na maũndũ marĩa mareka na ũkenda nawe kwĩyohithania nao nĩgetha wĩke tao tondũ wa marora nĩ wonaga ta makenaga mũno magĩka ũguo mareka
kana ta marakinyanira muno na makagacira muno nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo mareka, kana ta maroneka marĩ abata muno ũrĩa tũngiuga in the colloquial language very cool, makoneka me cool, tondũ nĩ areka ũguo rĩu akoneka ũcio rĩu nĩwe mũndũ ũrĩa ũroneka wĩmenyete muno, mũndũ ũrĩa wĩkũranĩte muno, na mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo wĩ wa bata muno. Rĩmwe nĩ ũkũrũmĩrĩra some celebs tondũ nĩ areka kĩũndũ kĩna, akarũmĩrĩra akagĩa na followings na likes, ũgeciria na niĩ ngwĩka ũguo, no ũgacoka ũkariganĩrwo atĩ rĩngĩ ũcio mũtũrĩre wake ndaramaka nĩ atĩa areka, kana andũ maramuona atĩa, na ndarĩ na ũndũ mũnene arongoreirie rũciũ rwake. Peer pressure nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Na peer pressure yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga identity crisis. Identity crisis nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ na maũndũ marĩa nyogomanĩtie, marĩa ndĩreka, marĩa ndĩreciria, marĩa ndĩrabanga, mahĩngĩcanĩte na mĩaka yakwa, mahĩngĩcanĩte na ũgitĩri wakwa, mahĩngĩcanĩte na mũrorere wa maũndũ ũrĩa ũngĩtũma ngakinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa nyendaga gũgatuĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakinya handũ wacenjania maũndũ na wogomania maũndũ marĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩaka-inĩ ĩno, waigua ti mo gwĩka, tondũ harĩ mangĩ andũ angĩ mareka maroneka ta rĩmo maratigia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo nĩ gwĩtunya wetunya we, you have robbed yourself from yourself. Okay, wetunyũkithia gathabarĩ-inĩ kana njĩra-inĩ ĩrĩa ĩngĩgagũtua kĩrĩa ũkabatara gũtuĩka. Njuge atĩrĩrĩ, age-inĩ ĩno ya mĩaka 12 o kuma mĩaka 10 nowadays gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 22 23, na andũ kũrĩ andũ maragĩcererwo magakĩria hau, identity crisis nĩ ũhoro mũnene mũno, tondũ handũ hau nĩho mũndũ aiguaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũgima, koguo he maũndũ itagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo, nĩ batiĩ kwĩra, nĩ batiĩ kwĩra, na wanjĩra maũndũ maya rĩ nĩ ũroka mũno. Yo mũndũ mũini wa inire akinda nĩ woka mũno, nĩguo kahora ũka kahora kiyo kaigua nĩ urenda no wĩra mũciari waku Buddha kanyangia hiyo story hiyo risto mazee, kuna venye umeileta hivi ndio itabidi ucheze chini nĩguo tondũ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ũra develop kanyamũ getagwo self autonomy. Kaũndũ gakuga atĩ no ndĩĩre, no ndĩbangĩre, na ndĩ mũgima ndingĩathwo. Alright? No crisis yũkaga rĩrĩ, ndikwendaga gwathwo, no nĩ ndĩrenda kũheo. Ĩtho ndĩrakĩenda mbeca cia mũciari, koguo nĩ ndĩrenda kũheo. Nĩ ndĩrenda kũgũrĩrwo kĩndũ, nĩ ndĩrenda gũtreatwo na njĩrana. Kũrĩhĩrwo bithi. He maũndũ itangĩĩkĩra. No mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ nyonanirie niĩ ndĩ mũgima na nĩ ndakinyire na ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩra. Ĩyo nĩ ĩtagwo identity crisis. Nĩ gũcenjania roles ciaku, ũkoya ciongĩ, ũkĩassume atĩ he gĩkĩro kĩrũkĩte na ndũrĩ ũrakĩrũka. Ĩyo nĩ twĩtaga identity crisis. Na Paul akĩarĩria Akorinitho rĩ, kanitha hĩndĩ ĩyo yarĩ ũhoro wa kũgimara. Nĩ amerire atĩrĩrĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũheo roho wa Ngai. Na roho wa Ngai oka thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ akatũma that you shall have the gift of prophecy, the gift of speaking in tongues, na maũndũ macio, kwaria na thiomi. Nĩ mũgaringa ciama, mũkahonia arwaru, nĩ mũgeka maũndũ macio mangĩ, na nĩ mũkahota kũgĩa na ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ. Maũndũ marĩa Paul aragia thĩinĩ wa ciugo icio rĩ, nĩ maũndũ maigana thĩinĩ wa 1 Corinthians, Akorintho wa mbere
12 kuma kamuhari ka 8 guthii uguo nginya kamuhari ka 10 aragia maundu matatu iheo iria Ngai ta baba witu atuheaga nigetha tugimare kiroho kiheo kia mbere ni ndigitaga kiheo kia kuga the gift to say and to say it right right gukurana miario yaku ati ndiri hindi iragia irathie into conflict hari kiroto kiria wina kio kia rucio rwaku hari pillars iria irakunyitirira nigetha kiroto kiu gikinyanire ku maundu maria mothe uraria ni uramacunga ni uramavanga ni uramafaririra nigetha matiga contradict kana nigetha matiga kweheranie na maundu maya rucio rwaku ri ungienda rugakorwo andu aria manyitagirira muturire waku nigetha ugakinya hau meciria maku nigetha matikaremwo ni gukua na kuhingia kiroto kiu mwiri waku nigetha ndukanaremwo ni gukenera na gwikinyiria maundu macio the gift to say the second gift ndimitaga the gift to do maundu maria njagirirwo ni gwika twiragwo we have given power ni tuhetwo hinya na wathani thini wa level o yothe ya muturire ni tuhetwo hinya na wathani koguo ri no hote gwika maundu matiganite akorwo ngwagirirwo ni guthoma ri no hote guthoma akorwo ngwagirirwo ni kwiruta guthungutha dancing no ndirute akorwo ngwirutaga swimming ndirute maundu maria magiriire gwika ri ndimeke ihinda riria riagiriire undu wa gatatu ni the gift to know kana kiheo gio tauku kia discernment uguo ni kuga atiriri kiheo kia guthutukania ati irio neteo uyu niguo nduria ingioya no uyu niguo nduria ungingia no uyu niguo nduria ungituika thina koguo he maundu maria nguthura njikare namo na he maundu maria nguthura ndimeherie muturire-ini riu ri twari uhoro wa peer pressure hari andu aria uguthura weherie muturire-ini waku hari indo iria uguthura wikire muturire-ini waku na kiria kingituma wiki uguo na njira iria yagiriire ri ni gukorwo ugite atiriri nie ni ngwenda ngatuika kana nie nyenda gutuika pastor nyenda gutuika pilot nyenda gutuika o kiria giothe urauga na nigetha nduike kindu kiu ri meciria makwa magirwo no ko mahano so take charge njagirirwo ni guikarania na andu u right na muico-ini njagirirwo ni gwikaga u maundu maigana maundu matatu ungihota go take charge ya those three domains kana maundu macio matatu muturire waku ni warungara ndugakuagwo ni rieraria ile nganya inachuna sio lazima udadie hapana no yukenethie no thie na kawangora eta wagaciari I like that I'm learning yani wazee no kana ugithie na gaciari no gigukinya kuria gwikaga atia kuria guthiaga so to nginya uthie na rieraria at this time ni wega gwitikira hiyo bogi isonge wewe baki kwa sababu uko na mada uko na lengo wina mufango wa muturire waku and you are in charge of your life direra andu anini angikorwo ni ukwenda gukorwo wi part ya mbeu njithi iria ikuranite reke ukorwo wina murugamo waku reke ukorwo wina muoroto waku reke ukorwo wina
maundu maria we urahota gwithurira maria ungitia kana ungitira ona andu mangimona ugika out there ndungigua ai hapo msee umechapa ni ukarora ugo kauga atiriri hata hapa niko sawa ukeheaga thumbs up tondu maundu maria ureka ni maundu maratwarana na kiroto giaku kia rucio ukaigua ni ukuima tu maundu tumwe ni ukuima ikeno imwe ni njega muno no ikeno icio ri ciina ihinda riacio mwago ucio ri wina ihinda riaguo koguo ri na gweterera ti kuinaina you still can wait na marakiuga mapema ndo best lakini mapema si best kwa kila kitu wacha ni washow hivyo si best kwa kila kitu si best kwa kila kitu vitu zingine unagutuka ukaikara ngorani na maundu uria mahana. Thank you. Yes. Thank you so much. Ndio na ni uthomete Phil Sheng na ugakira andu angi guku thumbs up for that. Tondu na maundu maria uraria ri achana nganya ipite mapema ndio best. Mimi ni msee wa Githu. Nice. Ni ndio wa Githurai. Githurai. Rĩu Githurai ri twaragia Sheng. Okay. That's nice. Na itanoka Githurai kwende ndare Eastland. So Sheng ni umio. Sheng. Kwaja kwende ndakire kuria Kayole kuria yaumite yetagwo Shembeteng. Shembeteng ati ni na kulobo top tu. Mugutuya. Reverend uko sawa kabisa. Tutariri horo wigi ibuku riaku authentic generation. Na nigetha tuhote gukorwo tukimenya na when we releasing the book nigetha ona mwirori ahote gukorwo akimenya hihi tungihota gukurumirira tuge social media you available nigetha tuhote gukorwo keep we are up to date nigetha ukirelease ibuku tukahota gukorwo tukimenya. Thank you. Thank you very much. Ni ngukena muno ni tondu wa mweke uyu ona wa kuhota kugayana na mwiroreri wakwa na mwiroreri witu maundu macio twahota kurungana kwaria rucini rwa umuthi ni undu wa tha cia Ngai tondu njuga ni tha cia Ngai ni ngoretwo ngiandika mabuku matiganite twina authentic marriage. Authentic marriage niria gukindira ngogo ya kihiko kwa hindi imwe njita ndi twari uhoro wa what is authentic marriage na turania ciuria cigana ona na ibuku riu nirikoretwo thiini wa market na nirireka wega actually riu ni guthira nirithirite almost in the market so we are doing the second edition iria gukorwo ikiuma mwaka uyu utathirite kuma mweri wa 6 wa mugwanja no mweri 26 mweri wena kuria itura ritu ria Githurai kanitha witu wa ICK Shalom ni tukarekereria ibuku rieru rigwitwo Authentic Generation na maundu maingi mamwe ma maria twagweta haha ni mariririo na magataririo wega muno thiini wa ibuku riu na Ngai ni arakindeithirie gugikorwo hotete gukorwo kwa nyandikite ibuku riu na ni ndiretikia ati ni ibuku riguteithia andu aingi muno mundu uri ungihota kurithoma muciari ona mwana andu wa secondary guthie nginya university no makurithoma no muno riria muciari no uhote kurihuthira wi mwana marking scheme ya muciari waku ukamuririkanagia by the way haha ri nini ndreciria kuna kitu ungefanya tofauti kana ugakirihuthira ona kwihariria ni undu wa rucio rwaku nigetha ndukanaingire kihiko-ini utakibangite uhoro wa kurera thiini wa social media Facebook ni ukunyona Reverend Elijah Gachunga ugithie ku ni ukungora rita Elijah Gachunga Reverend Elijah Gachunga ni ukungora ku na ni tukuhota kwaraniria ku thiini wa nyamu igwetwa Instagram tukirio ku na Twitter riu ni weretwo X tukirio ku Elijah Gachunga ugithie ku ni ugugitukora na ni tugukorwo tuki upload maundu macio mothe o uria maundu macio meguthie magiukaga. Once again thank you very much ndu wa kuhe mweke karibu sana ndaigua ndikite muno thank you muno na ngaigua riu na ibuku riakwa ni rikinyiire andu
tondu rĩu andũ arĩa othe mekurora merorera tabarĩra ĩno Yego. Nĩ meruta maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ hau. Thank you muno, Ngai akũrathime. Thank you muno makiria ona Ngai arathime ningatĩka Kĩheo muno. TV. Amen. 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 Gatĩka muno nĩ gũtũhe kanya ga gũkorwo ri haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke ngũhe kanya ningĩ ũkorwo ũkĩgeithania kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwĩrora arataku tukĩrĩkĩrĩria. Thank you muno. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho na ngeithie andũ a kanitha witũ wa kũrĩa ICK Shalom. Ona andũ a kũrĩa Saika tondũ ndĩrona kũrĩ andũ megũtwĩroragĩra na andũ othe kuma diocese itũ ACK Diocese of Nairobi, makĩria ngĩririkana mũgathe mũbishop witũ Bishop Right Reverend Jonathan Kabiru, ũrĩa nĩ ũndũ wa gĩtĩo na kĩhoto gĩake etĩkĩrĩte ngakorwo ndĩ mĩtambo-inĩ teno tondũ ndĩkĩrĩ rungu rwa watho. So nĩ ngwenda gũkiuga nĩ wega mũno, na mũtumia wakwa Lucy, mũtumia wakwa tũhikanĩtie mĩaka 22. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 22nd wa 22. Na twana twitũ Ngai aromarathima na meke wega. Kairitu gakwa gĩgwĩtwo Gloria niko kararuta wĩra wa gũthondeka the cover page. Nĩ kararegire icio ingĩ. And she's doing that and we want to thank God for her. So nĩ ngwenda gũgĩcokia ngatho na kũgeithia andũ arĩa othe maratwĩrorera ona kuma kũndũ na kũndũ. Ndĩmere nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gwĩtĩkĩra kũhingũrĩra TV yaku kana gũthiĩ thĩinĩ wa mĩtambo nĩgetha wĩrorere na ũrũmĩrĩre ndereti ĩno. Ngai arokũrathima na ĩtuĩke a turning point thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, harĩ ũreri kana harĩ kũrora mũtũrĩre ona harĩ wĩ mwana ũrakũra. Tũrere mbeũ njĩthĩ ĩkũra-inĩ mahinda-inĩ maitũ. Twĩhe wĩra ũcio tarĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete kũrera mwana ngũrani na arĩa marauka thĩinĩ wa thĩ ĩno, arĩa mareka maũndũ marĩa tũrona ta matarĩ mega. Tũmenye matirĩ na fabric ĩngĩ, they still have the same fabric ĩrĩa twĩnayo na ĩrĩa twekire maũndũ ngũrani, so they also can be different. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you. Thank you muno makiria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Nĩ ngatho ndacokia ngatho na ngatĩka muno nĩ gũkorwo ri haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Thank you muno.